o yothe ririkana ati watho wa kung'ethanira na uhuthiri moru wa computer na nenda cia ukinyaniria ugukuriire maitho muno riu ni kurathie na mbere ati thutha wa igoti kuhitukia watho uyu kiumia gethiru wahota gwikora hatika-ini nene muno makiria. Reke tuigue uhoro ucio. Guys, uhuthiri moru wa computer na nenda cia ukinyaniria watho uria wathondekirwo mwaka-ini wa 2018 no ona utanambia kuhuthika ugitungwo ni uragani kuma kuri endeki aria monjorithagia nenda-ini makiregana na icunje 26 cia watho uyu makiuga ni irahinyiriria wira wao. Kiria watho uyu urauga ni ati utanandika ndumiriri iyo na kumikia nenda-ini tigirira ati iri na uma na wigirereki na ndiri mundu irathukiria ritwa kana kuhingisha muingi. Mugaro na watho uyu ni faini itakiritie ciringi milioni 5 kana kioho gitakiritie miaka 2 kana cieri. Ona angikorwo gatiba nigetikiritie o mundu akorwo na wiyathi wa kwiyaria, wiyathi uyu ni uthimiirwo mihaka ungikinya handu ucogere ngui utume gututhuke bara na rumena. Oho o mundu wothe ukunyitwo na mahitia magucabithia mbica kana video cia urathoni cikonie ciana makiria iria ciri na mbica cia kuonana kimwiri, kuruta mbica icio haria iri na gucituma kundu kungi, kwenderia mundu ungi ang'etheirwo ni faini itakiritie ciringi milioni 20 kana kioho gitakiritie miaka 25. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Oine umuthi twina minister wa ukinyaniria na mitambo ya kiriu muthuriti Joe Mucheru, karibu sana thiini wa Durumeni. Na twanjiririe hau ati igoti ni riraugire mundu wothe uri nyitagwo riu atumite video kana mbica kana kwandika maundu matari makinyaniru ni ang'etheirwo ni kuohwo ni igoti. Hau atia wa mbere tithio ati thirikari tugite mawatho mothe ri no muhaka tuthie kindu gitagwo public participation. Watho uyu ni twaikarire ni miaka 3 iguthondeka watho ucio. Koguo to thirikari iroiga ni andu othe maroiga, andu monete ciana ciao ciina thina ni undu wa maundu maya, ona ni tugio na abunge ni monaga thina uyu wa social media. Koguo ri gutire mundu Kenya wina thina no horo uyu ni makenetio niguo nigetha riu andu matige maundu maya moru. Koguo ni mendikithia ma a Kenya nio marauga mundu wothe uri nyitikanaga giko ni oro ikinya niguo tondu constitution yoigire no muhaka tuthie kuri andu othe wa mbere tumorie mekwenda atia na niguo twekire riu twi ministry. Koguo watho uyu ri to thirikari na riu watho urare nginya igoti-ini na igoti riroiga no muhaka tweke atia tuthie na mbere. Koguo ri andu riu mamenye ona riu mathie social media memenyerere tondu turenda ati andu manyitwo, turenda andu meke ati maikare o wega o uria maikaraga riu matari social media. Tukiaria nawe gutikoragwo na thina riu ugathie social media ukanjia kunuma maundu macio mathire ngui icio cia kwandikana ithire riu. Asante sana. Na nikio na andu ni marateo na mbeca kuhenagio, mundu akagutumira SMS gakwira ndumira mbeca na ticiama acio othe ni mekunyitwo. Koguo ri andu ri mehuge maikare o wega tondu riu watho wikuo, watho wiho. Tuingire thiini wa census ni raumire na turona ati gicunje kiria kinene thiini wa burudi uyu ni mbeu njithi kurendekana ni kindu milioni uguo 5 turuma kindu 2 nikio gicunje kiria kinene. Ministry yaku ya ukinyaniria mugukorwo mugikatia gutigirira ati mbeu njithi ni mwamicokereria na ni mwaje kumasariria mawira. Riu wa mbere Kenya ngima na andu othe ni a thirikari na ithuothe turumagirira watho wa munene witu Uhuru Muigai Kenyatta. Ni riu ni akihete wira wa ICT na ICT ni andu othe na wira wa youth mbeu njithi ni riu AGO wakiuga kuma 18 kuma miaka 18 nginya 35 andu acio ri wa mbere munene witu ni arenda mamenye ati thirikari hindi ciothe nawe mwenyewe ni mathikagiriria na ni arenda ithuĩ tumarutire wira equipping
ikumahe riu ni tuge skills iria mekwenda meguka training, apprenticeship, internships twinacio tariu ni turaheanire 3,000 ikuma public service aria mararikirie university ni twandikite moke internship twina ngituruiga riu wa mbere ni kuma equip magakorwo mena ni tuge umenyo na skills. Second ni ku empower ni kumahe hinya nigetha riu wa mbere makamenya ndunyu iku niki kirendekana ndunyu-ini na mamenya niki kingi magithondeka nigetha ogoro ni marenda kwirutira wira tukumateithia atia na tukumahe nginya mbeca financial services ni tuge twina youth fund ni kumahe mbeca, uwezo fund, ona tumia ni mekuheo women's fund. Tuona ino niyo biashara menayo niguo marenda ni tugwika atia tukumahe mbeca icio imateithie na ndiroiga ni tukumarorera nginya market policy nacio twinacio nyingi icia kumateithiriria nigetha ni tuge ya mbere ta agpo neno ya kuga ati no muhaka tuhe women, youth na people with disabilities 30% ya procurement yothe ya thirikari. Iyo ni rathie na mbere na treasury ni rarora ni turarora nao nigetha riu no ngoro ni meguka go supply ni tuge ni mai kana ona computer kiria marirehe wira ucio ni turaruta nao no youth sorry ni gukinyia youth nawe kauga atiriri ha murauga ati atumia youth na aria mena mawathe ni mukorwo mukimahe kanya ga gukorwo ati nio maraheo mawira maya nao makauga atiriri moka manyitana mokari process ino ndirakinyanira na magacoka o makahuthirwo ni andu angi akurakuru makamera wethi ucarie project iria yoka igathie 80-20 hau atia ndikane mwikite bivango ni turorete muno na ni tuonete uguo roiga nima ni kuri moka gugu ti othe andu othe ti oru uguo gucaria kona hindi ciothe no riu ri wa mbere umenye riu twina ICT wa keri riu huduma number ona yo githirona ni rauka na mbere uguo ni tukumenya wewe wa miaka igana uguo uguo ni woka na ni wahingura kambuni ni tukumenya ni yaku mbeca ni turamenya iroima kuna irathie ku maundu macio mothe riu twarehe riu ni tuge procurement icio ciothe na turehe technology ni tukuruta maundu macio na ni gukwagira tondu riu ri maheni ma mandu ri reke tuge ni tuguthondeka na andu ni mekuona mbeca icio ni mekuona wira ucio hena portal president yogire tuhingure itagwo tenders.go.ke wathie hau ni ukuona tende no yari ni andu igana mokire ho mekirire tender ni mahitukirio ni ya no wacindire na mbeca cigana thogora wake wareke maundu macio mothe ungithio mothe tenders.go.ke ni ukuona nigetha riu ithuĩ twĩ thirikari ni turoni andu othe o niguo kuhana agikorwo hena mahitia riu mugagitwira na ithuĩ tugeka atia tugathie tukarora na tugathondeka koguo riu hau ni turathie na mbere ni gukwiraga uria turateithia ni ndakwira ni tukuhe ni ku equip ndacoka ndoiga riu empowering riu hau mbeca information market maundu macio mothe wa gatatu ni involvement ungirora thirikari ni mbeũ njithi ni roiga ithuĩ ri twatigirwo na nja tutikoragwo thirikari ni na riu nironire munene witu ona ni arandikire mbeũ njithi andu 7 assistant ministers ministry yakwa ndineri umwe ni wa miaka 29 ucio ngi miaka 31 ono mune ni ndi aragurire ndiro wake wa mbere ne riu thirikari ni assistant minister maretwa CAS ati ona eiguru wake me thiini wa ministry yaku ndino mwe we youth uyu ge ICT na broadcasting na me wira-ini PSs mathia gwika atia ku report kurio kugo munene ni amahete wira ucio na involvement twina kiria National Youth Council ori ndiu ndikikite ndire yanjiriria wega nie riu ndina hakika no muhaka ni ngumianjiriria election iria ciiritwo ni gukorwo ho ni gwikira nigetha iyo tondu niwe koragwo na youth yothe tukorwo ni tukuruta wira nao he maundu matatu wagweta undu equip, empower
involve na involve makoro o me thirikari no gate ni andu 70% youth ni 70% of the population koguo ri they are the most ne tuge riu kuma 36 years old na iguru ni andu milioni 12 out of 47 million mirongo ine na mugwanja koguo ri Kenya ino ri ni ya mbeũ njithi ni ya yuthi nuona koguo no muhaka onao makorwo me thirikari-inĩ me biacara-inĩ tumitaga na githungu mainstreaming no muhaka makorwo mekuo na ya muico ri ni protection kumarigiriria tondu riu ri ni mahenagio rimwe ni andu ati mathie riu ni tuge campaign-inĩ ni uraigua horo wa FGM maundu maingi mokaga riu ciana makahenio magatuika terrorist na andu maundu macio mothe ri no muhaka tumarigiririe ni ciana citu mawira maya waziri ri niguo ndenda kuria atiriri andu aya ugakora mawira maria magirwo ni ukorwo makiheo matiraheo maraheo mawira ma gucuhuka irori-ini mawira ona maria mari mao ma ku MC riu matirona mbeũ njithi ino mawira maria mari ati nio mari thondekaga website na maundu maria mangi gwakorwo kwina andu muno maroka kuoya mawira maya ugutigirira ati muyuthi wothe wa bururi uyu ni agitirwo kumana na andu aya othe mamurigiceirie uria nyonete ri wa mbere ni ati matire na umenyi information ya mawira maya ni metigagira muno ona waiga ati riu twina mbeca ici turaheana ri aingi maranegena wa morie riu ni uri wa apply makoiga turi nderirwo ni ng'ania hatirathie wega riu uria turenda ithuĩ ni tumahe umenyo ucio wothe ni turahingura cietagwo ajira youth centers empowerment centers riu twina 300 turenda kuhingura turore ici cia ICT cietagwo constituency innovation hubs na ici cia youth empowerment centers cia youth ni tugucirehe hamwe ona ici cia labor job centers nigetha riu tukorwo twina centers ni tuge bururi-ini wothe nigetha magoka ona huduma center no mathie merwo mawira meha mekuona wira atia na training ni tukumahe ginya training ni center icio ciothe ni turaheana ginya free wifi nigetha mahote kuruta wira he maundu maingi turaruta riu ni mekuona ni tuge kuma March ni tukuhingura ciganona na ni tuguthie ni gucoka haha riu ona mayuthi nigetha andu mamenye niguo kurathie na mbere training ihanona ni tuge training ya maundu macio roiga ya website tondu kwina mawira maingi muno ona nanja guku ni tuge rire ni ndanjagiriria wira uyu ri ndahirwo ni munene witu ri ni ta miaka ena he kambuni etagwo Cloud Factory kambuni iyo yari na aruti a wira 250 umuthi makiritie 10,000 o guku Nairobi o guku Kenya ni marahingurire branch riu Mombasa tondu riu ni marahe andu aitu wira kuma na nja wira wa transcription riu ni kuoya guthikiriria uria mundu araria ukandika translation kuma githungu gikuyu maundu macio mothe mawira macio mekuo na ni turamarehe na ni kuona wira uyu ni urathie na mbere he ndagika imwe tuikirie tugicoka turia atiriri no agweta undu wigie huduma number no agweta undu wigie government portals nacio ciuria irioho undu wigie maundu macio meri tabarira ya Durumeni reke tuikirie thie na mbere na gututumira SMS ciaku 2288 nio namba itu ya SMS no aranirie na nie at Mike Njenga na Njenga Mike thiini wa Facebook tuikirie tucoke kahinda gatari coho.